thaitha iritorora hariwe we mwene ngoro yakwa ihitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo
Jesu ngigukaira, Jesu ngikuririra, Jesu kinyita guoko kinjariria nduthe magikira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia, ũkirwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra mutumia onoguo kimenye Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Tũiga wa mbarare tũiga ũnenehe, tũiga wa mbarare tũiga ũgocwo, tũiga wa mbarare tũiga ũtĩĩke, tũiga wa mbarare tũiga ũnenehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũũkĩrĩra tuokĩrĩra, nĩ kũharagania twaharagania magongona mangĩ o mothe marĩa meambararagia, marĩa metũgagĩria, marĩa menenehithagia, nĩmo tuokĩrĩra, nĩmo twaharagania, nĩmo twamagĩra kĩene katika jina la Yesu Kristo. Twaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yohoraga, twaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩtuganaga, twaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩkanaga wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona marara makĩrutwo marĩ kinyume mũthĩnjĩri ũrĩ tha na ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo tuokĩrĩra, nĩmo twagĩra kĩene, nĩmo twaharagania katika jina la Baba, la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Twaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yohoraga, twaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩcenjagia, twaria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩgarũraga na ĩrĩa ĩhingagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka na ũndũ wa wega waku, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku, harũrũka na ũndũ wa ũnene waku, harũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Taria wega na ũtugi waku Jehova, taria ũtugi waku Ngai, taria wagĩrĩru waku Jehova, taria ũgitĩri waku Mwathani, taria ũnene waku kĩgongona kĩama, taria ũgitĩri waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarekereria wega na ũtugi wa Ngai, tarekereria tha cia Ngai ũyũ witũ, tarekereria wĩhokeku wa Ngai, taria ũtorania wa Ngai Ithe, wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ harũrũka nĩgetha ũtũthamakĩre, harũrũka nĩgetha ũtwĩke wega, harũrũka nĩgetha ũtũgitĩre, harũrũka nĩgetha ũtũmenyerere. Wĩini ũrĩinwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twawambararia na kũrĩ we, ihoya rĩrĩ hoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twarĩambararia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Taria ũtorania waku, taria ũgitĩri waku, taria ũrĩithio waku katika jina la Baba, katika jina la Mwana na pia jina la Roho Mtakatifu. Tuthamakĩre kĩgongona kĩama, tuthamakĩre kĩgongona gĩtheru, tuthamakĩre mwene hinya, tuthamakĩre mwene riri, tuthamakĩre mwene ũhoti, tuthamakĩre Ngai wĩkaga, Ngai ũcenjagia na Ngai ũgarũraga katika jina la Yesu Kristo. Harũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa ithenya rĩrĩa rĩrĩ rĩaku, harũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi mũtũũra muoyo. Nĩ thengio Gatũrũme wĩyũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova, marĩa maremaga mũndũ rĩ, Ngai witũ we nĩ ũmahotaga, marĩa matoragia mũndũ wa thĩ, Ngai witũ we nĩ ũmahotaga. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerekereria harĩ we, tũrenyitithania nawe kĩgongona kĩa mana kĩa ũthĩko, tũkĩhoya tuo ithenya rĩrĩa rĩrĩ rĩaku rũcinĩ rũrũ, tũkĩhoya tũgũtongorio nĩ tukihoya kuelekezwo niwe, tukihoya kumenyererwo niwe, tukihoya kugitĩrwo na kurĩithio niwe, katika jina la Baba, jina la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Chukua nafasi na ushukani ulio wako asubuhi ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kupiganiwa na wewe, tunatamani kushikiliwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, asubuhi ya leo ninabomoa na kuharibu madhabahu yameinuliwa usiku huu wa leo yakiwa kinyume na ibada ya mchana wa leo. Ninayabomoa na kuyaharibu katika jina la Baba, jina la Mwana na pia jina la Roho Mtakatifu. Tunakualika asubuhi ya leo ili uchukue nafasi iliyo yako. Tunakualika asubuhi ya leo ili uchukue nafasi
iliyo yako mtakatifu, katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kupiganiwa na wewe, tunatamani Bwana wa mabwana, urabashakayantarabo rimayantarababazia ribushakayantaramamazia rimayantarababazikabanda rimayantiribia ribushakayantaramamazika. My God and my Father, have your way this morning in the mighty name of Jesus. Magogona maruteto mari kinyume na instrument iria turahuthira, nimo twamokerera, nimo twamang'aũrania, nimo twamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ marĩ kinyume mũthĩnjĩri ũrĩ tha, marĩ kinyume gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Riba shakayantara babazaya rima yantara mamazikara baganda riba yantara baboza riba shakayantara bo rima yantara babazia. Marĩ kinyume na mũndũ wothe ũrĩũka ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene hinya, nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamaharagania, nĩmo ndamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũgitĩri waku, ndaria ũtorania waku, ndaria ũrĩithio waku. Magongona marutĩtwo barabara-inĩ nĩmo twang'aũrania, nĩmo twaharagania, nĩmo twamagĩra kĩene katika jina la Yesu Kristo. Magongona marutĩtwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene ũtugi nĩ tondũ wa praise and worship, nigetha kuonekane roho wa fail Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twamagĩra kĩene, twaharagania magongona maya mothe, twaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega na ũtugi waku, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku Jehova, ndaria ũtorania waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Harũrũka nĩgetha twike wega, harũrũka nĩgetha ũtũtoranĩria, harũrũka nĩgetha mũtũra muoyo ũtwĩke maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, magongona marara makĩrutwo itũũra-inĩ rĩrĩ Mwathani rĩa Njatha-inĩ Gatũrũme. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, magongona maya nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamaharagania, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai, twambararia ngoga yaku ithenya-inĩ rĩrĩ Jehova, twambararia wega waku, twambararia ũtugi waku, twambararia tha ciaku, twambararia ũkaru waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, magongona mothe mambararĩtio na marutĩtwo kĩgongona kĩa mana kĩa ũthĩngo marĩ kinyume gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya na wa mam na wa bishop. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩmo twamagĩra kĩene, magongona mambararĩtio marĩ kinyume. Ithe ti kiugo gĩaku kĩratwĩra kĩa Isaia 54 and verse number 17 atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũgũthagathagĩtwo no kũharĩrĩrio ũrĩ kinyume na andũ aku ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩtĩ yothe yambararĩtio ĩrĩ kinyume mũtũra muoyo na andũ aku Gatũrũme, nĩo twamiunanga, nĩo twamĩharagania, nĩo twamĩagĩra kĩene, nĩo twamĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtĩ yothe yambararĩtio ona igũrũ rĩa ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩo twamĩng'aũrania, nĩo twamĩharagania, nĩo twamĩagĩra kĩene katika jina la Yesu Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kama kikundi cha intercessor
tunatangaza ya kwamba no weapon fashioned against us shall prosper in the mighty name of Jesus. Otire mutio no mwe okwambarario ri kinyume na gikundi kia intercessor okugacira wira-ini waguo kanitha wa riera-ini ri ndandikira ndi kigongona-ini giki gutire mutio no mwe wambara kigongona kiama uguthagathago no kuhariririo uri kinyume na kigongona giaku ukugacira wira-ini waguo ona kanitha wa riera-ini ri ndandikira mwathani miti yothe ngithagathago ngiambarario ri kinyume niyo twamiagira kiene niyo twamiharagania gutire mutio no mwe uguthagathago ukwambarario uri kinyume ukugacira wira-ini waguo twaunanga miti yothe ona kigongona-ini inya cia igongona-ini inya cia mugunda uyu wa kigongona gia Theophilus itura ria Njatha-ini mutura muoyo magongona mangirutirwo tukona-ini icio ciothe inya mari kinyume gaturume wihuritwo ni hinya nimo ndamagira kiene nimo ndamaharagania nimo ndamang'aurania nimo ndamaunanga nimo ndamagira kiene katika jina la Yesu Kristo. Kona inya twacitheria na thakame ya Yesu Kristo mutura muona mwene hinya kigongona kiama mugongona marutitwo kona-ini inya cio tungata uyu kanitha uria twi thiini waguo hari guo wa Mother Church kona-ini inya cio tungata uyu twacitheria na guciamurira Ngai uwe ona Ngai wiguaga Ngai ucenjagia na Ngai ugaruraga Ngai muhingia wa ciiraniro thiini wa ritwa ria Ngai Ngai murio na Ngai Roho Mutheru ndaria wega waku Ngai ndaria utorania waku Jehova kona-ini inya cio tungata uyu na nena baraka ya Yesu na nena ushindi wa Yesu na nena uwezo wa Mungu wetu katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Walioziliwa na aria megwathiriirio katika hali ya kifungo ninanena kufunguliwa, ninanena ushindi mpya juu ya maisha yao in the mighty name of Jesus. Ninatangaza praise and worship na intercessor asubuhi ya leo. Bwana wa mabwana, mahali tulipokanyaga kwa miguu yetu twahadharia na kuhamurira Ngai uwe ona Ngai wiguaga Ngai ucenjagia na Ngai mugaruri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wi mutugi, ni thengio ni tondu wi Ngai muiguatha, ni thengio ni tondu wi Ngai ucenjagia, ni thengio ni tondu wi Ngai mugaruri. Raba shakayanta rima yanta rababazaya rima shakayanta rababazia rima yanta rababazia. My God and my Father, riba zakabaganda rima yantara babazia. Oh my God and my Father, tunanena baraka za Mungu wetu, tunanena baraka za Mungu wetu, tunanena kaza Mungu wetu iteshie kigongona-ini giki twaciamurira Ngai uyo, twaciamurira Ngai uyo. Microphone cie kigongona-ini giki twaciamurira Ngai uyo, twaciamurira Ngai wiguaga mutura muoyo. Ndetia communication njega gatagati ka inithia ona atongoria mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wetekera rucini rwa umuthi wothe witukanetie arange kigongona-ini giki mutura muona mwene hinya nitwa roho wa confusion niguo tuokirira niguo twaharagania niguo twamomora niguo twauhiriria thiini wa ritwa ria Ngai Ngai murio na Ngai Roho Mutheru uria uthitukanetie. Aba Father ndukae gwitikira atuike wa kuranga ungano-ini uyu wa kigongona-ini mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Riba shaka yantarabo rima yantarababazika rima
Rima Shakayantara Babazika, my God and my Father, ne thengio nĩ tondũ wa gĩkundi kĩa intercessor rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagĩka iria twĩhokeire cia gũgũthathaiya na gũkwambararia, cia gũkũnenehia na gũgũtũgĩria, twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twerekereria nyarĩrĩ ciako wo ithenya rĩrĩa kũ Ngai, wo ithenya rĩrĩa kũ Jehova, wo ithenya rĩrĩa kũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia na twakũgoca kĩgongona kĩa mana kĩa ũthĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na intercessor ya rũcinĩ, mũtũra mwana mwene hinya, tunaalika nguvu na uwepo wako, tunaalika mamlaka yako, tunaalika Bwana wa mabana, nguvu za kibingu asubuhi hii ya leo zikatushukia na kutamalaki, zikatushukia na kutuelekeza, zikatushukia Bwana wa mabana, in the mighty name of Jesus. Rima yantara babazaya, riba shaka yantara mamazika, rima yantara babazoya, rima yantara babazika. My God and my Father, rababazaka yantarabo, rima yantara babazia, rama mama yantara babazika. Twetia hinya mweru rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wako, harĩ o wa bishop na wa mama Reverend Rachel Wangari, twamĩtĩria hinya mwerũ, twamĩtĩria hinya mwerũ o harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mũrĩ wa ithe witũ, ĩtĩria wa ndungata cia Ngai, aba bishop hinya mwerũ, ĩtĩria wa mama hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtũra muoyo mathamakĩre, mũtũra muoyo meke maũndũ mega, mũtũra muoyo matoranĩrie, twamakũnĩka na thakame ya Jesũ Kristo, twamĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, harũrũka nĩgetha mathamakĩre, harũrũka nĩgetha meke wega, harũrũka nĩgetha matoranĩrie, harũrũka nĩgetha meke maũndũ ma ũtugi, igongona marĩũka kũruta ũthagathagĩte no rĩkĩrĩte thĩinĩ wao, twarĩkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, twarĩkunĩka na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka, twamahitha harĩa matangĩonwo nĩ thũ, twamahitha harĩa matangĩoneka, in the mighty name of Jesus. Ndaria thayũ waku igũrũ rĩao, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndametĩria hinya mwerũ, magongona mathagathagĩtwo barabara-inĩ makiumagara gũkũ ũtungata-inĩ ũyũ, moda magera kiene, ni moda mangaurania, all the black spots, nisio dashi agera kiene, nisio dashi ngaurania, nisio dashi haragania, nisio dashi ugereria, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, ndaita barabara-inĩ ĩno thakame ya Jesũ Kristo, ndaita barabara-inĩ ĩno ũtorania wa Ngai witũ, ndaita barabara-inĩ ĩno hinya mwerũ mũtũra muoyo wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, ndaria hinya wako Jehova, ndaria ũtugi wako Ngai, ndaria ũgitĩri wako Jehova. Orabashakayanta rimayanta rababa ribazokobagana rimayanta rababazia. My God and my Father, ndaria hinya mwerũ Jehova, ndaria ũtorania wa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, ndwarie kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa praise and worship ĩrĩa ĩratongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ziuinue mbele za Bwana, ambia Bwana tamalaki ndani yao, amwambie ndani ya wapeyo wacheza vyombo, Bwana onekane ndani yao. Orabashakayanta, mwambie Bwana tunaomba mioyo iliyo ya kubondeka mbele kama kikundi cha vipaji, tunaomba mioyo ya kubondeka mbele zako asubuhi ya leo.
tunaomba mioyo ya kunyenyekea mbele zako Bwana wa mabwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh rabashakayanta rimayanta rababazaya. Asubuhi ya leo Baba yangu na Mungu wangu, ndani ya kikundi cha uimbaji ndameteria hinya mwaro ndaharamehia na maweka magikundi gike gya praise and worship roshini rwa umbothe ndameteria hinya mwaro Ngai, ndameteria utugi mwaro Jehova, ndameteria utorania wa mwanya, ndameteria utorania wa mwanya, ndameteria utorania wa mwanya, ndameteria utorania wa mwanya katika jina la Yesu Kristo. Ndameteria utorania wa mwanya matoranĩrie nĩ tondũ wewe Ngai. Urabashakayanta rimayanta rababazaya mũtũra muona mwene hinya ndathaithanĩra gĩkundi gĩkĩ harĩa hothe kĩrĩ Jehova, harĩa marĩ ũngano-inĩ ũyũ marejera magioka, as long as nigekundi gya praise and worship ndamathaithanĩrĩra na kũrĩ we maharũrũkĩre o mathamakĩre harũrũka meke maũndũ mega, harũrũka matoranĩria, harũrũka magitĩre, harũrũka marĩithia, harũrũka mũtũra muoyo meke maũndũ mega ona maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndario torania wako Ngai, ndario gitĩri wako Jehova, ndario rĩithio wako Ngai, ndaria kĩrathimo gĩako rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndamatigithũkania na roho wothe wa confusion, ndamatigithũkania na roho wa guoya, ndamatigithũkania na roho wothe mũtũra muoyo wako guoyohia mangĩathĩrĩrio no ngĩathĩrĩrio thĩinĩ wao nĩguo ndamatigithũkania naguo katika jina la Yesu Kristo. Nikinena baraka juu yao, nikinena ushindi juu yao, nikinena uwezo juu yao. Ninatangaza asubuhi ya leo gũtirĩ mũtĩ wa bara ũngĩthagathagwo rĩ kinyume nao, ũngĩtoria wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa bara ũngĩthagathagwo ũrĩ kinyume na gĩkundi gĩa praise and worship ũngĩtoria wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marutwo na marara makĩrutwo magwathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ roho wa confusion nĩguo ndamatigithũkania naguo, nĩguo ndamatigithũkania naguo katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Na nena baraka na uwezo, na nena ushindi wako, na nena baraka zako. Wapendwa, asubuhi ya leo situnene jambo kwa ajili ya kikundi cha uombezi. Mwambie Bwana wa mabwana, rima yantarabo riba shaka yanta rima yantarababazia. Si unene jambo juu ya kikundi cha uombezi asubuhi ya leo. Si mwambie Bwana, ni wewe tunatazamia, ni wewe tunagojea, ni wewe tunaangalia, ni wewe tumeinua macho yetu kwako asubuhi ya leo kwa ajili ya kikundi cha uombezi. Nikinena baraka juu yao, nikinena ushindi juu yao. Ndameteria hinya mwaro, tugi mwaro, ndameteria ũtorania wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ ndikĩrĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo na manarutwo marĩ kinyume na makuoha gĩkundi gĩa intercessor rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩmo kĩo twatuanga. Magongona maya nĩmo twatuanga, mĩnyororo ĩno nĩyo twatuanga, mĩnyororo ĩno nĩyo twatuanga. In the mighty name of Jesus. Rabashakayanta rimayanta rababa riboshakayanta rabozia. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Rabashakayanta rimayanta rababa rimazakayanta rababazia.
Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi. Katika jina la Yesu Kristo, nagotea kigongona githero, nakwambararia kigongona kiama. Thank you nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ Ngai mũiguatha. Ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndarĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku tuohorithia mũtũũra muoyo arĩa othe mohetwo na arĩa othe marĩ cioho-inĩ nĩo tuohorithia, nĩo tuohorithia, nĩo tuohorithia in the mighty name of Jesus. Tuohorithia arĩa me kĩoho-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa me kĩoho-inĩ mũtũũra muoyo arĩ na arĩa ithe witũ ihoya nĩ rĩrutaga wĩra, twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa kuohorithia arĩa mohetwo na arĩa me cioho-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ egũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru na ni Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Asubuhi ya leo sikubali kunena jambo ukiwa mbele za Bwana, sikubali tu mpendwa kunena jambo ukiwa mbele za Bwana, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru. Kanitha warũgama ithenya-inĩ bũrũri-inĩ kuo ũhoro wohoragwo, kanitha warũgama ithenya-inĩ rĩa ihoya bũrũri-inĩ wĩkĩkaga maũndũ manene. Usikubali kukaa kwenye comfort zone, kubali kusimama ndani ya pengo hile, unene baraka na uweza, unene ushindi wa Mungu wetu, unene baraka za huyu Mungu wetu katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Tunanena ushindi wako, tunanena uaminifu wako, tunanena ukuu wako, tunanena ushindi wako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Raba shaka yantara mamazia rima zaka yantara babazia rima zika baganda raba shaka yantara babu rima yantarabu riba shaka yantara mamazia. Ni thengio nĩ tondũ wewe Ngai. Kanisa Paulo na Sila walipokuwa kwenye gereza, kanisa likasimama. Raba shaka yanta, kukawa kuna watu waliosimama kwenye pengo la uombezi. Hata nawe asubuhi ya leo ukisimama kwenye pengo, kuna makuu yatafanyika, kuna makuu yatatendeka, kuna makuu ambayo Bwana wetu ameandaa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Raba shaka yantara babazaya rima zaka yantara babazia rima yantara babazika. Neno la Bwana linasema ya kwamba riba shaka yantara babazia atena gũgĩkinya atĩrĩrĩ rĩrĩa twarĩnjera rĩ tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũra rima shaka yantarabo rima yantarababazia riba zoko bagandarababazia. My God and my Father, my God and my Father, chukua ushukani ulio wako, chukua nafasi iliyo yako, chukua nafasi iliyo yako asubuhi ya leo, chukua nafasi iliyo yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Oya ithenya rĩaku Mwathani, simama tu kwenye pengo kanisa la uombezi asubuhi ya leo, na Mungu wetu atatenda makuu, Mungu wetu atatenda mambo ya ajabu, Mungu wetu atatenda mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu, lakini kwa huyu Mungu wetu bila shaka yanawezekana. Yale yaliyo magumu ndani yana macho kwenye macho ya wanadamu, kwa huyu Mungu wetu yanawezekana. Rima shaka yantarababazaya
Rabazaya Rima Zakayantara Babazia Rima Shakayantara Mamazoya. My God and my Father, twaroga maithenya-ini ria kuohorithia rucini rwa mothe na ria kuharagania magongona mothe mapararitio rucini rwa mothe ari othe mari kioho-ini. Tunatangaza kufunguliwa kwao. Kikundi cha uombezi kilio katika hali ya kufungwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ngoro ĩraingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩinamĩte nĩ ruo na maithori, tunatangaza kuinuka na kuinuliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayanta rimayantarabu rabashikayanta rimazikabaganda. Motora muoyo twetie hinya wako, motora muoyo twetie hotani wako, motora muoyo amaka ne todo wekai, amaka ne todo wekai, amaka ne todo wekai. Kigongona kiama rabazakabaganda rimashakabaganda rimayantarabu rimazakabaganda. My God and my Father, tetia hinya mwaro, tetia ndungata ici hinya mwaro. Mpendo, afadhali ungelisimama utembee kwenye nyumba ya Bwana ukinena baraka na nguvu mpya kuri uria wothe ugutonya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Rũgama tu na magũrũ mako, kwa sababu tuko katika kipindi cha intercessor. Kwa dakika chache tu kubali kuzunguka kwa madhabahu haya, ugĩtĩria riothe marĩ ũkagũtungata hinya, metĩrie hinya mwaro. Tangaza kwenye uimbaji, wengi watafunguliwa. Hata tuzunguke huko nyuma, tutangaze ya kwamba watakaingia na mlango huo watapata kufunguliwa. Twetĩkĩre tũgũthiũngũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩothe tũkĩaria hinya wa Ngai witũ, tũkĩaria ũtorania wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rabashakayantarabobo rimayantarababazia rimazikabaganda Imayantarababazia rabashakabaganda. Tangaza nguvu za Mungu wetu, tangaza uwezo wa Mungu wetu ndani ya madhabahu haya. Tunatangaza nguvu, tunaachilia nguvu za Roho wa Bwana, tunatangaza nguvu za Roho wa Bwana. Oh, wanaonena kwa ndimi, kubali kunena na ndimi. Ukinena nguvu za Mungu wetu, etia mwaki wa Roho Mutheru, etia mwaki wa Roho Mutheru uthamake rucini rwa ũmũthĩ. Rabashakabaganda rimazakabaganda rimazakabaganda. Ngaũrania magongona mothe mampararitio marĩ kinyume, mangaũrania magongona mampararitio yakiwa kinyume, ya haribu na uyapomoe katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Rabashakabaganda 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 rabashakabaganda. Tunatangaza nguvu za Mungu wetu asubuhi ya leo, tunatangaza ushindi wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Pendo, kubali kusimama kwenye pengo hilo, haragania magongona mashio. Bomoa hayo madhabahu, bomoa hayo madhabahu, bomoa madhabahu ya wivu, bomoa madhabahu ya chuki, bomoa madhabahu. Rabashakabaganda rimazakabaganda rimayantarababa ribashakabaganda rimashakabaganda ribashakabaganda ribashakabaganda. Madhabahu ya confusion yanayowachuliwa atoka kuzimu, asubuhi ya leo tunayaharibu. Shetani na mipango yako, you have no power, you have no room. Hauna nguvu, hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza asubuhi ya leo, watu wako wanafunguliwa, watu wa Mungu wetu wanainuliwa toka utukufu hadi utukufu mwingine. Tangaza kwenye uimbaji, watu watafunguliwa. Tangaza kwenye uombezi, watu watafunguliwa. Tangaza kwenye neno, watu watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda rimayantarabu Rabazikabaganda. My God, have your way, have your way, have your way, mighty man of war, the Lion of Judah, have your way, mighty man of war, mighty man of war, the Lion of Judah. We bow down before you. We bow down. Wewe muthamaki wa thamaki, niwe twathathaiya, niwe twambararia, niwe twanenehia, niwe twagoca, niwe twatugiria. Rabazakabaganda, Rabazakabaganda. Siutangaze nguvu mpya, siutangaze nguvu mpya. Pendo atangaza nguvu mpya. Rabashakabaganda, rimazakabaganda. Usikubali kukaa mahali pamoja, zunguka ndani ya madhabahu haya na nguvu mpya, ukinena nguvu za Mungu wetu, ukinena ushindi wa Mungu wetu, ukinena kufunguliwa kwa watu wa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda. Athereria ite-inĩ icio, roho wa Ngai ũrĩa wohoraga. Athereria ite-inĩ icio, roho wa Ngai ũrĩa ũgarũraga. Nĩwe twahoya, nĩwe twa welcome kĩgongona-inĩ gĩkĩ. O ithenya rĩrĩa rĩrĩ yake, o ithenya rĩrĩa rĩrĩ yake, o ithenya rĩrĩa rĩrĩ yake katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda, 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 Rabashakabaganda. Wapendwa, maombi hufungua mambo makubwa. Wapendwa, maombi hufanya mambo makubwa. Rabashakabaganda, rimazakabaganda, rimayantarabu, rimashakabaganda. Asubuhi ya leo, Baba yangu na Mungu wangu, tunasimama kwenye pengo. Ribazakaba, rimayantarabu, rabashakabayanta, rimayantarabu buzaya. Kubali tukujiachilia mbele za uwepo wa Bwana. Kubali kujiachilia kabla haujaanza kutumika na kuhudumu kwenye madhabahu. Mwambie Bwana, naomba Roho wako akanijaza mara tena. Naomba Roho wako akanishukia mara tena. Naomba nikaongozwa na Roho wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda. Ramazakabaganda. Ngai witũ athamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩre tu tũthamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ribashakabaganda. When Jabez alipokuwa katika hali ya uchungu,
Mpendo, usikubali kutulia tu hivyo. Nimekupa tu kipindi cha kujiombea. Ibada ya mchana wa leo ili iwe ya baraka ndani ya moyo wako. Itakugharimu waombe wengine, itakugharimu simame kwenye pengo kwa ajili ya watu wengine. Rima shakabaganda. Si unyenyekee tu kama ni kunyenyekea, na wengine kama ni kuinua mikono. Uinue mbele za Bwana, umwambie nimekataa uimbaji wa kawaida, nimekataa uombezi wa kawaida, nimekataa Bwana wa mabwana kukuabudu kwa kawaida. Asubuhi ya leo Bwana wangu na Mungu wangu, ninatamani kuelekezwa na wewe, ninatamani kuelekezwa na wewe. My God and my Father, rimayantarabo ribashakabagana rimayantarababazia. Wapendwa, afadhali ungelijua kile ambacho Bwana amekenda kwa ajili ya maisha yako. Mchana huu wa leo haungelikaa hivyo, lakini ungelisimama kwenye pengo, ungelisimama kwenye pengo. Rima za kabaganda, rima ya ntarabo, riba shakabaganda. Sumwambie Bwana akutumie tu kama chombo ndani ya huduma ulio ndani yake, mahali ambapo ameandaa na ametengeneza kwa ajili yako. Sumwambie Bwana hiyayama. Mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa, nitumie kama chombo chako, nitumie mchana wa leo kama chombo chako, nitumie Baba yangu kama chombo chako. Mbele zako ninanyenyekea, mbele zako Baba yangu ninanyenyekea, nitumie tu mchana wa leo kama chombo chako. Horabashakayanta rimaza kabaganda. Muthĩnjĩri mwega, kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria utwarane na niĩ kwenye ibada ya mchana wa leo, najitenganisha nacho, najitenganisha nacho katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ribaza kabaganda. My God, my God, my God, have your way, my Master. Have your way, have your way, my Master. Have your way, my Master. Have your way, have your way, Jehovah God. Chukua ushukani wako. Bila wewe siwezi, bila nguvu zako siwezi, bila wewe mimi siwezi. Ninakutamani, ninakutamani Baba yangu. Tumira mugambo wako kuhujia kiugo giako. Ribashakabaganda. Have your way. Tuathanire rucini rwa umuthi, tutumanire, tutumanire, tutumanire rucini ruru. Ribayanta, ribashakaba, rimazikabaganda. Rimazakayantarababa, rimayantarababazia. Pendwa, siutamani asubuhi ya leo kuongozwa na Roho wa Bwana? Siutamani, simwambie Bwana ninatamani kuongozwa na kuelekezwa na wewe asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Rimashakabagandarabo, rimazakabagandarabamazia, rimazikabagandaraba, rimashakabaganda. Asubuhi ya leo wapendwa, oramashakabaganda, kuna jambo ambalo ningelitaka tutuombe kwa ajili yake, na ninajua Bwana atatubariki na kututendea mambo mazuri tukiwa kwenye kipindi hicho cha uombezi, intercessory. Neno la Bwana linasema ya kwamba
kwenye kitabu cha First Chronicles chapter 4 and verse number 10. First Chronicle chapter 10 and chapter 4 and verse number 10. Chronicle itagwo atia na Gikuyu? Maundu ma matuko ma tene wa mbere turi ihoya-ini uguo ti utindo gicoka gite-ini giaku tono uri uka guikara hau the whole day uguo ndiramenya turatekika niki guikara ite-ini icio tuguikara ite icio the whole day na ihoya ni ria bata muno rucini ruru. Maundu ma matuko ma tene ndikane mhe mundu kinyite hau. Namba cia gutara ni cigana? Wa mbere 4 harĩa 10 kiugo kia Ngai kiranjira atiriri 4:10 kiugo kia Ngai kirauga ũũ: na no uthome rũgano rũu ruothe wona ihinda. Nĩ rũgano rwa mũndũ wetirwo Jabezu. Kiugo kia Ngai kirauga ũũ: nake Jabezu kenyambĩrĩrie 9 nake Jabezu agĩtĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Amwĩtire Jabezu tondũ amũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ, he narĩ korwo wandathima okũndathima, ona ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Maundu ma matuko ma tene wa mbere 4 ndathoma 9 na 10. Jabezu kiugo kia Ngai kirauga agĩciarwo otoreri nawe tũciarĩtwo, no agĩkorwo rĩtwa rĩrĩa etanĩtio narĩo etĩtwo guo out of ruo rũrĩa nyina agereire akĩmũciara. Mwathani arogocwo. Ruo rũu nĩ rwagiragĩrĩria na nĩ rwahingagĩrĩria Jabezu maũndũ maingĩ, na nĩkĩo verse number 10 arũgamia ihoya rĩrĩa akauga, oh that you'll bless me and enlarge my territory. Nĩgetha arũgamia ihoya rĩu nĩ kũgeria ageretie maũndũ maingĩ na makarema, no nĩ ruo wa rĩtwa rĩrĩ etanĩtio narĩo. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyite na tũtaũkwo ũndũ ũmwe: kĩrĩa kĩremaga mũndũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Ũtungate tiramakania waciarĩirwo kũ, kana tiramakania we umĩte family-inĩ hana atĩa, no ndenda gũkũashua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, if at all we are going to trust in him and to wait upon him, nĩ arathiĩ kũgarũra wĩira anĩmĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ruo mũndũ gũciarĩtwo out of pain, ageria kũthiũ gũkarema, ageria gwĩka ũũ gũkarema, ageria ku approach na gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkarema, but through ihoya rĩrĩa Jabezu arũgamirie arĩ mbere ya Ngai, Ngai akĩmũigua. Rĩrĩa Ngai aigua andũ arĩa marĩake nĩ gũcenjia acenjagia. Rĩrĩa Ngai aigua andũ arĩa metanĩtio nake nĩ kũmaruta marutaga ruo-inĩ, nĩ kũmaruta marutaga maithori-inĩ. Kanitha ndenda gũkwĩra ũũ, twĩtĩkanie hamwe nawe kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũrĩa tũratungatĩte last year, ũrĩa tũratungatĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tiguo tũrambĩrĩria gũtungata kuma na ũmũthĩ. No ũkorwo nĩ ruo rwanacũngĩrĩria ũkona ta he andũ ũra approach ũgĩtungata, no hatirĩ, ũkoraga ũreka o maũndũ ũrĩa ũrekĩte, ũkorwo ũgĩcokera ka routine o karĩa o maũndũ marĩa ũramekaga, o ũrĩa wĩra ũrĩa ũrarĩ naguo noguo ũkoragĩrĩra ũgĩthiĩ na mbere na ũgĩkĩka thĩinĩ waku. Reke twĩtĩkie Ngai
rucini rwa muthenya wa umuthi turirire utungata withiini wa ngoro citu twire mwathani ni ndarega guikara wa kindu gitagwo comfort zone nyonage tanginyite and yet ndirakinya nyonage tari undu ndireka na hatiri undu nyambiririo na kuwika ngiraga ni Ngai ndiratungatira ona iguru ria cuthiriria rirona na ndirambiriria gutungatira Ngai. Kanitha reke turugame na maguru maitu tugie na ihoya ni ruo rwari thiini wa mundu wetwo Jabezu agigakinya tuga point ya kurugama agikaira Ngai meaning ni kugeria geretie not once not twice no gakorwo o kaundu karia no kugecokagira agigakinya rita gioke Ngai kiuga atiriri agitika muno gukira ario aithe ni amenyekete na ni endekete muno no ni hari kindu giaturire kiriruo thiini wa mundu wetwo Jabezu. Nyina amutwire Jabezu akiuga atiriri ndamuciarire na ruo runene kuri Ngai ugaruraga ruo ruu rucini rwa umuthi ni ndiiritanitio out of ariete no nduhana atia no iguru ni kuri Ngai ucenjagia no garuraga wira o wothe uthagathagitwo no kahariririo iguru ria mundu. Ndwitikire guthaithanira ngoro yaku ndumwire mutura muoyo nie ni njui ni weruhagia jeruhiria wira wakwa nie ni njui ni weruhagia jeruhiria utungata we thiini wa ngoro yakwa thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Sikubali tukusimamisha ombi ukiwa mbele za Bwana we ukoretwo ndini kikiwa nageria ukigwatira not once not twice no undu ucio gakorwo ri kihinga undu ucio gakorwo ri murigo undu ucio gakorwo ri ruo maitho-ini maku ndoka gukwira ni kuri na Ngai ugaruraga no cenjagia rugano o ruothe rwa mundu thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Sikubali kusimamisha ombi hilo tu. Tunapomalizia kuomba hilo ndiposa tuingie kwenye kipindi kingine na nijui Ngai witu ni na ni gugwika maundu mega mwire ni ndarega gwikara thiini wa comfort zone ni ndarega gwikara utungata-ini oro ucio mwe mutura muoyo. My desire and my prayer otoria Jabezu arahoire na rikoro wa ndathima na unjaramirie mihaka twire Ngai girathimo giaku nikio ngoro yakwa irabatara rucini rwa muthenya wa umuthi. The better part of that is kirathimo kia Ngai kanitha gitiumagwo thutha ni kieha ona kana maithori utungata warathimwo ni Ngai utungata ucio ndung'ang'anaga no ukoragirira niguo urehingurira njira ukoragirira niguo urethondekera njira nduthiunguke kigongona-ini giki ukiraga Ngai ndahoya kirathimo giaku ndahoya kirathimo giaku ndetia kirathimo giaku utungata-ini uria ndi thiini waguo utura muoyo utungata-ini wakwa wa kuhunjia uria wikirite thiini wakwa ndahoya kirathimo giaku Ngai reke ngiaria ngaragia kirathimo ndinakio Mwathani thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo ngaguthathaia ndina kirathimo giaku thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Rabashakabaganda rimazakabaganda ni thengio ni tondu we wi Ngai ni thengio ni tondu we wi Ngai twire Ngai rucini rwa umuthi ndahoya kirathimo giaku reke utungate wi murathime ni Ngai uyu witu na kirathimo kia Ngai gitikoragwo kina constrainer kirathimo kia Ngai hujitengenezea njia ni hujitengenezea njia tumwire rucini rwa umuthi mutura muoyo kirathimo ikio ndahoera moko akwa kirathimo nikio ndahoera rurimi rwakwa kirathimo nikio ndahoera maguru maya makwa makiumara guthii utungata ndameteria kirathimo ari na ithe witu Jabezu ararugamia undu wa keri aramwira Mwathani toko ndathima turi ona ndahoya uneneherie mihaka twire Ngai rucini rwa umuthi all kind of limitation necio daunaga the kinds of limitation iria ciekiragirwo ni mundu
mwere ndaunanga limitation ciothe iria ndanekererwo kirwo ndigakira hano tungata-ini ndandikire ni ngukira kirwo ndigatuika kina ni kuri andu marahukaga magakinya certain level magacoka makambiriria kudicrease andu acio gucoka nathi ndire Ngai ni ndarega. I'm not part of them in the mighty name of Jesus. Siwambie Mungu asubuhi ya leo nidarega gukorwo ndi gatagati-ini kandu aria marabatira thikũ igĩrĩ ya gatatu makahũndũka na thutha kandu aria marabatira thikũ igĩrĩ. Jabezu ni kugeria geretie kwarama na gukirema no akaira Ngai akimwira Mwathani, this is my prayer. Ona niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ Danieli Karanja wa Theophilus na Ikoro ndahoya kwaramirio mihaka, ndahoya kwaramirio mihaka niwe we waramagia mihaka, we waramagia mihaka, we waramagia mihaka jaramiria mihaka yo tungata na njirenge. Jabezu arauga atiriri gutire hindi arugamire haria hothe etirwo akiagirio undu wa kuga ndwire Ngai akwaramiria mihaka ati ona ungigetwo uthugundeirwo guconorwo tondu Ngai ni akoramirie mihaka haria hothe urithie na urisharia na Ngai uhariirio guconoka. Ngai agakwambararia, Ngai akagarura giconoko kiu agagitua kirathimo. Ndumwire rucinĩ rũrũ nindarega Mwathani guikara kioho-ini kia limitation. Nindarega Mwathani guikara kioho-ini kia limitation. Nindarega Mwathani guikara kioho-ini kia limitation. Ndatuaka kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo iria yanakugucia na thutha. Mituake rucinĩ rwa ũmũthĩ rũrĩra rũu rwanacokereria ũtungatĩre Ngai thikũ igĩrĩ ya gatatũ ka backslider. Mwĩre nĩ ndarega. Rima shakabaganda Rima zakabaganda Rima shakabaganda Riba shakabaganda Riba shakabaganda. Kuna jambo la tatu Jabezu akasimamisha jambo la tatu akiwa mbele za Bwana akamwambia Mwathani na kuo guoko gwako guikare hamwe nani ugitire ũru-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ari na ithe witũ guoko kwa Ngai gwakorwo igũrũ rĩaku. Jabezu ni amenyire na akiona faida ya guoko kwa Ngai gukorwo kũrĩ igũrũ rĩake. Ndũmwĩre mũtũra muoyo ndahoya tu na njĩrenge Jabezu arauga ikinya akinyukia Ngai akorwo ari hamwe nani utungata ndiratungata Ngai akorwo hamwe nani ihoya ndirahoya Ngai twarana nani ngiguthathaiya Ngai twarana nani ndwire Ngai rucinĩ rwa ũmũthĩ ũtũra muoyo nĩ ndarega gwĩtongoria, nĩ ndarega gwĩtongoria, nĩ ndarega gwĩtongoria na mwĩrĩ na thakame. Nĩrirĩrie gũtongorio nĩwe. Reke guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa, gũtũre igũrũ rĩakwa katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda ndũmwĩre ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke guoko gwake gũtũre igũrũ ritũ, gũtũre igũrũ ritũ in the mighty name of Jesus. Rima shakabaganda Rima zakabaganda Rima yantarabo Riba shakabaganda. My God, ndũmwĩre tu kanitha guoko gwaku Mwathani reke gũtũra igũrũ rĩakwa, guoko gwaku Jehova reke gũtũra igũrũ rĩakwa in the mighty name of Jesus. Dagote Rima shakabaganda Rima zakabaganda
Rima zakabaganda, rima zakabaganda. Ndumwirereke guoko gwako gutura iguru riako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakabaganda. My God, my God, my God, my God, my God. Rima rakayanta, rima shakabaganda. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũiguatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa kĩgongona kĩama ona twakwambararia. Jabezu arahoire ihoya rĩa mũico aramwĩra ndikagwatwo nĩ kĩeha. Guoko kwa Ngai gwakorwo igũrũ ritũ. Kanitha wa Ngai, kĩeha is not part of you. Ndwĩre Ngai nĩ ndaregana na kĩeha gĩothe kĩngĩthagathagwo na kĩngĩharĩrĩrio. Ũguo na premature death iria cikũharĩrĩirio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie nacio. Kĩeha o gĩothe gĩa gĩconoko gĩgũthagathagĩtwo twĩtigithũkania nakĩo. Kĩeha o gĩothe mũrũ na marĩ maithe witũ ona kĩa ruo na maithori gĩgũthagathagĩtwo twĩtigithũkania nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twaria hinya waku, twaria ũtorania waku. Na tena ke Ngai agĩgĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Ngai witũ angĩrĩtĩkĩra gũkũhingĩria kĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na kĩrĩa ngoro yaku ĩrahoya. Tũgĩthathaiya Ngai na rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie session ĩyo ya mahoya ma intercessor rũcinĩ. Na nĩngũkwĩra what next. Tũkũina tu o gĩbungo igĩrĩ na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Ndũkariwe Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze cethoreirie ũhingĩrie irekanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanekore arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa uye Baba Jesu marutaga watu wemaki wa nyumba na kuhoya jakireno ndusha kwĩakĩra no ile momoka tuge ithuothe. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri Jesu marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya jakĩreno nĩwe ndahoya gwakĩrwo nĩwe cia kwĩakĩra ya Baba no ile momoka tuge ithuothe. We mũrangĩri na marangĩra ngoro yakwa ya Jesu tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya jakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no ile momoka. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na service ya rũcinĩ rũrũ twahoya kũgitĩrwo na kũrĩithio nĩwe. We mwaki wa nyũmba
ka ngoro citũ itirĩre no inyitirĩre kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho na twaria kĩrathimo na hinya mwerũ na twaria ũtugi mwerũ, na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. It was 1 hour of intercessory na tũgaicokeria Ngai witũ ngatho, intercession na tũgaicokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ndenda kũmũhe ndagĩka only 15 minutes, only 15 minutes. Acio niĩ ngũmũhe tũkorwo tũcokete. Tũgũthiĩ break hanini ya 15 minutes kush, tũcoke na nĩ njĩra Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩgetha ũndũ ũtekũrĩkĩtie make sure nĩ waũrĩkia na ũcoke haha immediately after 15 minutes. George, they have after 15 minutes.